Mwirori wa Kameme TV gakunyita ũgeni thĩinĩ wa ndereti ya kiumia gĩkĩ ya ng'ũndũ na wĩikaro harĩa tũkorwo tũgĩcemania o mũthenya wa kana nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ citũ na nĩcio mĩgũnda o hamwe na kũrĩa tũikaraga na nĩguo wĩikaro nĩgetha tũkamenya njĩra njegega kana harĩa tũkinyanĩtie ta bũrũri nĩ maũndũ marĩkũ magĩkorwo mĩena ĩno ĩrĩ. Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a no ngĩenda kũnyitanĩra nani nyandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera Facebook Njũgũna wa Ng'ang'a kana ona Twitter Njũgũna wa Ng'ang'a ona ningĩ no twaririe na ithuĩ kũgerera namba ya thimũ ya 2112 kana Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter. Tukiuma hau reke tũkorwo tũkĩrora nyũmba itũ ya kiumia gĩkĩ kana harĩa twĩtaga property of the week. Ĩno nĩ nyũmba yakĩtwo twenda kũrora kana ĩno nĩ kũgũrĩka kana ndĩkũgũrĩka na ĩna kĩ na nĩkĩ tarĩ. Kiumia gĩkĩ tukagũtha gatarũ nginyagia harĩa Ngong Road thĩinĩ wa nyũmba ya Glove Apartments. Reke tũkorwo tũkĩmĩrora na njĩra njegega. O kiumia ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro no nginya mũrĩke wĩikaro ũmwe ũrĩa nĩ mũhũrani kiumia gĩkĩ gatarũ gakĩhũrwo nginyagia kũrĩa Glove Park Apartments kũrĩa tũrakora ngoroba ya nyũmba 22. Ĩgayanĩtio na Block A nginyagia Block D. Block ĩrĩ na nyũmba 6 iria ciakĩtwo na mwako wa kĩrĩu. Nyũmba ici irio makinya manini kuma nduka nene ya Junction Mall barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u hakuhĩ na cukuru wa Riara Group of Schools mũkĩra-inĩ wa thibitarĩ ya Melkizedek. Ũgitĩri gũkũ nĩ tu o kuma waki-inĩ wa kĩhingo kĩrĩa gĩakĩtwo na ũrĩu o hamwe na kwĩrigwo wega atĩ gũtirĩ ũngĩingĩra gũkũ atakũmenyekana. Mwako nĩ wa kĩrĩu, ngoroba igũrũ rĩa ngoroba na ĩkahakwo rangi wa ngoikoni ũrĩa nĩ wa kũgucĩrĩria kuma haraihu. Mĩrango nĩ ya mbaũ cia hardwood na ĩgakwo na ũrĩu, ũgemu, wariĩ na rangi igĩthingatwo nĩgetha gũtigĩrĩra mũciĩ nĩ wakinyanĩra. Koji ka mũrango ũyũ ona koto ga kũhingũra mũrango ĩndĩ nĩ gagũtigĩrĩra atĩ mũrango ũyũ nĩ ũkinyanĩire ikĩro cia ũgitĩri na ũkonania atĩ mwene nyũmba ĩno ti wa gũthakĩrwo. Floor ya nyũmba ĩno yakĩtwo na ũrĩu ikĩhũthĩra PVC na nĩguo mwerekera ũrĩa bũrũri ũroya harĩ gũtigĩrĩra floor ti hehu, kĩndũ kĩagwa no hinya kiunĩke na oho ũgemu ũgakinyanĩra ũũ atĩ marangi maya maingĩranĩte wega mũno na marangi marĩa mahakĩtwo thingo-inĩ. Mwakire wa nyũmba ĩno nĩ ũrĩa na kĩmonimoni wĩtagwo 3 bedroom master en suite ũrĩa nĩ kuuga atĩ nyũmba ĩno ĩrĩ na nyũmba 3 cia gũkoma kwa mwene nyũmba gũkoma kũrĩ na kĩoro na bafu nĩ ũndũ wa mwĩthambĩre mwene no nginya ananio. Riko nĩ inene na rĩna ndiro iria cingĩhũthĩrwo kũiga indo nyingĩ kumana na ũingĩ wa ndiro ici. Maĩ nĩ tu kumana na matangi mothe marĩa marĩ mũciĩ ũyũ kũrĩa mũthia maumagĩra mĩberethi ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtagacaga nĩ ũndũ wa gwĩthema thogora wa gũcenjia mĩberethi. Dirisha nĩ nene ũũ atĩ nĩ ĩraingĩria ũtheru mũiganu wa riũa o hamwe na rĩera itheru ũndũ ũrĩa nĩ wa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nja wa dirisha nĩ balcony ĩrĩa ĩrorete barabara nene harĩa nĩ hega ha kũhurũka ona kajuici ge guoko ũgĩtara ngari tondũ thutha wa mĩnoga ya gwetha mbeca mũndũ nĩ abataraga kũhũmũka. Kabro na nĩcio mwakire wa kĩrĩu nĩ cithondekete nja wa nyũmba ĩno kwoguo gĩko ndoro nĩ maũndũ ma kũriganĩrwo. Mũthia bafu cia nyũmba ĩno ciĩna mũberethi wa gwĩthambĩra ũrĩa ũgayanĩtio maita merĩ, ũmwe ũrĩ wa gũthonga ũrĩa mwene arenda. Watho nĩguo ũramataga maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa bũrũri. Watho nĩguo uga kĩrĩa kĩngĩkwo na kĩrĩa gĩtangĩkwo. Na ndereti ya ng'ũndũ na wĩikaro tũtigĩtwo na thutha tũtugaga ona ithuĩ nĩ twendaga kũmenya mawatho marĩa matũhutagia na nĩkĩo thaa ici tũraingĩra ikereka-inĩ rĩa kũmenya watho. Rita rĩrĩ tũkĩenda kũmenya harĩa ũrikĩire. Thiĩ na mbere gũikara na ithuĩ.
mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa ikerekaria kumenya watho ni wega ni guthii na mbere kunyitanira na ithui kwihoya uthii na mbere kunyitana nigetha tukorwo tukirikira maingi haha tukenda kumenya makiria wigie watho na ngundu na wikaro umuthi ndi wabici-ini ya wakiri Geithika ndenda ugeithie mwirori wa Kameme TV mwirire ugitagwo haria turi nigetha tukorwo tukirikira umuthi na njira ya naihenya uriaga erori ya Kameme kwa mare twetagwo Mbuthia wa Kinyanjui wakiri the private practice na muthi turari uhoro wa haki kana land rights mugunda ici ni maundu maria tungiuga ni haki cia mundu thiini wa mugunda ni haki iria mundu akoragwo nacio the moment kana ukahinda karia watuika no wagura githaka kana no akwaya property ni ukaga na haki kana rights iria we wita mwene githaka ukoragwo nacio na nicio ku protect kana igakugiriria kuma ngui kana kuigirerwo ni andu angĩ magucanio cia migunda haya na njira ya kimundu haria barabara ni ngenda kuria riria nguga githaka ni giakwa ngoragwo ngiuga atia kiambiriria twambe tumenye atiriri utanagia githaka ri process iria ikoragwo ho ni tuge no wathi no na mugunda mwendia ni uga ni arenda kwendia we muguri no uga ni ukwenda kugura process ya mbere ni ugathi ugeka search na kimonimoni hau ni haria wagweta willing buyer willing seller weka kindu gigwitwo search kuria ofisi ya migunda igakuonia search igukuonia maundu matatu kindu kia mbere mwene mugunda no kindu gia keri mugunda uigana atia kindu gia gatatu kana kwina mundu ungi a third party wina interest kana ena claim mugunda-ini uria nicio twitaga encumbrances na interest ni kuga kwa ukorwo ni arauga ni wake kana ni cira kana hau ni kuga atia for example no uguthie wike mugunda search no ukore kwina charge ni kuga atiriri mwene mugunda ni akombire mbeca bengi na tondu ni akombete mugunda mbeca bengi ri charge yo no nginya register mugunda-ini uriku green card ni ya mugunda ucio ikonania mundu wothe ukugura githaka kana ukwenda kuingira into transaction na mundu uri urendia hena mundu ungi wina interest mugunda-ini uriku maita maingi ni ukora ringi ni uthia kugura mugunda na utanagura mugunda ucio he mundu ungi waguraga makiremanwo ni mwendi agithia agikira caution icio nicio tureta encumbrances ni uguthia ukore hena caution kana ukore mwendi no wathi kugura mugunda no mugunda ucio hindi iria we yawoinire ri ringi thirikari ni yatinirie varana igikumo compensate koguo ni gukora interest ya public right handu hari hena handu mwe thirikari ina bata hau wa barana ni arihanire kuria kwa riu encumbrances icio ciothe cikoragwo ciandikitwo hau twakiuga githaka ni giakwa riu ndwarikia gwika maundu macio mothe ka tuga due diligence twarikia weka due diligence na no warikia the next thing mogithii kwa wakiri any transaction kana thuguri yothe ya mugunda no nginya ikorwo in writing kindu kia mbere muthi mwandikirwo ni wakiri mukorwo na maandiko nicio andu metaga agreements kana agreement mwandikanira ri kuma hau mwakirihana either ni mukorwo mwaiguithania kana ukuriha 10% icio ngi urihe kahora he thutha wa thiku 90 that is a practice kana uguo niguo mutaratara wa andu ingi weka maundu mau mothe ri ni muthia kwa bodi niguo consent ikaheanwo iria ikoragwo gikaro kimwe mweri maita maingi uikaragwo gikaro kimwe mweri mwathi kwa bodi ni vata wa gukorwo na land board especially migunda ya agriculture kana migunda iguku matura-ini ni ukoraga andu aria maikaraga bodi ni athuri itura riu koguo ni moine githaka fulani ni kiangania no itura rina ni ari mutumia kana ndari tondu ni gukora withe sheria iria ciekuo mutumia no nginya heane consent akorwo na mutumia akorwo ni mutumia urendia muthuri no nginya heane consent spousal consent niguo transaction yake atia akorwo githie na mbere mwathie mwarikia maundu mau mothe na moheo consent ire the next thing mogwika ni uthie kwa migunda na documents icio na transfer iria ciainitwo ni wakiri ina tuvicha twakuonania mwendia na muguri mukariha igoti ria thirikari then transfer gekwo na title ikauma na ritwa riaku mugunda watuka no wakwa githaka gatuika ni giaku aya ndakigwatira gigwa githaka kiandikitwo Njuguna wa Ng'ang'a niguo uhuthiri wakwa wa mugunda ucio kana njitikitio gwikatira mugunda ucio niki itetikitio ni gwika na ni ukongi uria kiuria kiu kingi twanjume niki njitikitio ukongi kana githaka giki mugunda uyu waku ri gutiri rutangika naguo
no kwĩ maũndũ pio tangĩka. For example, ndũngĩtuĩka tondũ gĩthaka nĩ gĩaku rĩ, no watuĩka nĩkuo ũrĩhandaga bangi nĩguo, kana tondũ gĩthaka nĩ gĩaku rĩ, nĩkuo ũrĩrugagĩra njohi ici nĩguo andũ marĩthiaga kũrinda njohi yao. Kana gũkũ Nairobi ngatwara tũirĩtu tũkagucĩria cica. Rĩu teyo rĩu wagweta ĩyo rĩ, ngwĩciria rĩu maũndũ ta mau nĩ wagĩrĩirwo kũmenya gũkorwo na rights ciũkaga na nyamũ twĩtaga obligations. Nĩma wĩna haki ya gũkorwo na mũgũnda, no at the same time mũgũnda ũcio no nginya ũtũmĩre kũringana na sheria cia bũrũri. Rĩu mũgũnda ũyũ waku no wendie, no ũgaĩre ciana ciaku, no woe naguo rũni bengi, na mũndũ wothe ũngĩkorwo angĩgeria gũgũtonyera wĩna title ĩrĩa, kwĩ nyamũ twĩtaga sanctity of a title. Angĩkorwo title ĩno nĩ wamĩonire hatarĩ na ngũĩ na nĩ njĩra ĩrĩa right, gũtiarĩ na maũndũ ma fraud, gũtiarĩ na ũhoro wa gũkora, then igoti kana bũrũri nĩ acuaga title ĩyo yaku nĩ assign kana nĩ kĩonereria gĩa kuga we nĩwe mwene gĩthaka kĩu hatarĩ na nganja. Aya ngakĩenda kũria kĩũria kaingĩ tũtoragia, mũgũnda ũyũ nĩ wakwa ũriku wothe kana nĩ nginya handũ heho igũrũ na thĩ? Mũgũnda waku rĩ nĩ waku, ũngĩenda kwenja gĩthimo na kĩa mita 500 nĩ ũkwenja, tondũ nĩ waku. Ingĩenda gũthikwo futi 30 nĩ ũgũthikwo, ona kwambata na rũgongo nĩ gwaku. Rĩu nginya harĩa ũngĩkorwo ndũkũ interfere na rĩngĩ ũgari wa ndege kana thirikari kũruta wĩra ũngĩ ngĩenda gwĩka atĩa igũrũ waku. Wĩ gatege ingĩona nĩ gaikũrũkĩte mũno na kauti ga thirikari, ona keka mũndũ binafsi. Ũhoro wa aviation kana ũhoro wa power lines, ona ũhoro wa mĩberethi ya maĩ, maũndũ communal, nĩ makoragwo na nyamũ twĩtaga overriding interest ona kũrĩ we wĩta mwene gĩthaka. Thikũ ici nĩ tũragũra mĩgũnda na mũigana wa 50 by 100, na ithimi cia mwanya tene twakĩgũraga ciĩ ng'ũndũ nene. Harĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda ũkaigua tũmacira tũmwe tũroka twĩgiĩ ũyũ nĩ ahandĩte mũtĩ rũgiri-inĩ, ũyũ nĩ akĩte ngoroba ndaihu, kĩruru gĩayo rĩ gĩũkaga gwakwa. Hau tũkorwo tũkĩgiana atĩa, mũtĩ wake wĩ gwake no mĩri rĩ ĩ gwakwa, haki yakwa ĩhana atĩa hau? Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, haki yaku ĩkinyaga harĩa yakwa yanjĩrĩirie. Okay, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũtaũra hau your rights stops where mine start ĩna gĩthũngũ. Tuge for example, nĩ ndahanda mũtĩ mũgũnda gwakwa, no kĩro na mahuti maitaga gwaku. We ndĩraita gwaku rĩ, wĩna recourse kana wĩna kĩhonia, no kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkũnjĩra ndeme mũtĩ njeherie, ndarega rĩ wĩna haki ya gũthiĩ igoti-inĩ na uge nĩ ndĩra create nuisance kana ndĩra trespass mwena waku, na igoti rĩna hinya wa kuga mũtĩ ũcio nĩ weherio ũikare mwena waku. No ndigwĩciria rĩu angĩkorwo nĩ mũtĩ wa makorobia na marakĩgwa gwaku no ũgĩkiuga tũgĩteme mũtĩ. Makorobia no wanjikia hairũ, ngwendaga twarie ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Icio nĩ mwena-inĩ wa mĩtĩ nyamũ tũriganĩtie ndĩnaga 50 by 100. Nĩ kĩhoto gĩakwa gũkorwo ngĩhũthĩra mũgũnda ũyũ ũrĩa ndĩrenda, njige ngũrwe cikorwo nĩ cirea mũrukĩ wacio nĩ ũrathiĩ mũkĩra ũrĩa na njĩra ya naihenya, kĩhoto gĩakwa kĩhana atĩa? Again, no thiĩ igoti-inĩ na heo orders tondũ nĩ ũrakĩrĩte kĩndũ tũtaga nuisance. Nuisance nĩ kaũndũ karathumbũra niĩ ndĩ ta njirani waku, tondũ nĩ kuga we angĩkorwo nĩ ũrenda kũiga ngũrwe rĩ na ngũrwe nĩ iranungĩrĩra rĩ, we wenda kũiga ngũrwe iga ngũrwe na ũgĩcithambia itikanungĩre, cianungĩrĩra rĩ no affect rights ciakwa ndĩ ta njirani. Ndikwenda kũria mũno. Mwĩrori wa Kameme TV no akĩigua maũndũ macio, okorwo hena mũtĩ wĩ handũ rũgiri-inĩ na mathangũ maguo magĩtika mwena ũcio ũngĩ, mũcerere mwĩre aweherie, arega wĩna gĩtũmi okorwo gĩthiĩ igoti-inĩ. Ndũkenye mĩtambo. Mwĩrori wa Kameme TV, ona thathi mũhiũ nĩ ũhũmũkagwo. Reke rĩu tũkorwo tũkĩhũmũka o hanini, tũnyue maĩ, tũgĩcokereria nĩ ngũkwĩra kĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ.